Twagũtĩĩa tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na tondũ wĩ Ngai witũ. Tũkũhoyaga tondũ nĩ ũcokagia mahoya, na tũkũragia ciũria nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria. Tũkwĩraga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria, twaranagĩria nawe nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ watũhe mũthenya ũyũ wa Tuesday, Jehova mahoya ma rũcinĩ, na watwĩhokera guo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũgitĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũrũĩrĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũhotani waku. Ti-itherũ Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ ũkoretwo wĩ mwagĩrĩru. Na ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, tũkoiga tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, na nĩ tũgũtooria ndamathia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ. Nĩ tũgũtooria ndamathia nĩ tondũ wa thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ tũgũtooria ndamathia nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũhe na atũhete. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, noyo Theophilus Media Limited. Na tondũ wĩ Ngai, ũyũ nĩ wĩra waku, ũhotanĩre, heana ũũgĩ wa kũũruta, na arĩa magariũranaga naguo ũgariũrane nao. Arĩa mangĩenda kũiya metongie ũrũe mbaara nao. Arĩa mangĩenda kũhenanĩria wĩra-inĩ ũyũ Mwathani tũtigithũkanie nao. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku tũkĩneanĩte moko-inĩ maku, ũkĩrũĩrĩre, ũkĩhotanĩre, na ũtũhe ũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia, na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, o na arĩa megũkorwo kuo na arĩa megũka thutha ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ndaria ũtorania wa Ngai witũ igũrũ rĩao. Jesu tũrũĩrĩre. Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra ngai ng'eni, ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mawaganu, tũtigwĩtukania na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, na nĩ a thunagogi ya Caitani. Tũkwĩyohania na ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩrire, twĩyohanie na arĩa mahonoketio na magathambio na magatherio nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tũtikwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie o na atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ngai tũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩaku, tũhe ũmenyo na ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ kũingĩra mahoya ma rũcinĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama. Thikũ ici kĩrakorwo arĩ kĩama, mahinda maya kĩrakorwo arĩ kĩama, Jehova kuonekana na kwaria mũgambo waku. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ kĩama gĩkĩ watũringĩra, gũkorwo twĩ woro-inĩ tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku kĩrĩ gĩa gũcokera kana tũrĩ live. Gĩkĩ nĩ kĩama. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa ndungata ciaku. Ndahitha o na ndungata yaku Reverend Lecho Wangarĩ, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Jehova egũtorania nĩ tondũ wa ũira wa kanua gake. Ndĩmũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndamathia, ngamũtigithũkania na njukũ ciothe cia mũcukani, ngamũtigithũkania na wara wothe wa Caitani. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Lecho, na ngahera mawĩhia na mawaganu make. Jehova ngamũnengera na moko-inĩ maku. Mũrũĩrĩre kũrĩ thũ cia ũhoro wa ma. Mũhotanĩre kũrĩ thũ ciake. Mũnyite guoko na ũmũtongorie kũrĩ amuku ake. Arĩa magariũranaga nake gariũrana nao. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mamwethagĩra kĩrĩi mũthenya na ũtukũ, matikũmuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ hĩndĩ makamũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa macaranagia nake mũthenya na ũtukũ, ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, ngamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kũrĩa kwĩ hinya na kũrĩ ũhoti. Guoko gwaku ti kuonju Mwathani. Reke kũgitĩre ndungata ĩno, reke kũrĩithie ndungata ĩno, Jehova mũhotanĩre arĩ we. Ruo ruo tungata nĩ ũrũĩ, rũrĩa ageragĩra thĩinĩ waruo. Ruo rwa mwĩto nĩ ũrũĩ, tondũ we nĩwe wĩtanaga na nĩwe ũthuranaga. Jehova kĩgocithie nake e moko-inĩ maku, mũtungate maũndũ-inĩ mothe. Na rĩu nacio ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na arĩa tũgomanaga, na arĩa tumĩranĩtie ngoro nao wĩra-inĩ ũyũ, na arĩa matarĩagĩra Ngai ng'ũũrũ, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Magitĩre, marũĩrĩre, no matoranĩrie. Rũa mbaara cia andũ aku, aya othe tũrĩ nao, rũa mbaara cia kĩgongona gĩkĩ. Hotana Ngai tondũ ũtũũrĩte wĩ mũhotani. Hotana mũrĩithi mwega tondũ ndũrĩ watorio nĩ mbaara. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Tũtikũinamĩrĩra ngai ng'eni. We nĩwe Ngai ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũgocete. Tũtigũcambithia ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ kũwambararithia tũkũwambararithia na kũwarĩrĩria twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. We wĩtagwo Ngai, we wĩtagwo mũtheru wa atheru, wĩtagwo mũthamaki wa athamaki, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũgitĩri ũngĩ ta waku Mwathani. Nĩ thengiũ Mwathani tũhe araika a gũtũrangĩra, a kumagaraga hamwe na ithuĩ tũkiumagara. Tũhithage mũno Mwathani, nĩ thengiũ nĩ haha tũkinyĩte. O na kwarahũka rũcinĩ rũrũ, kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene mũno. Nĩ nyonete maũndũ mamwe twĩkaga ti kawaida. Nĩ ũmenyithĩtie nĩwe ũkoragwo ũrĩ hamwe na wĩra waku. Ithuĩ tũtiĩkaga o maũndũ mega matheri, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia na waganu, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. No tũrekere mawĩhia maitũ na mawaganu maitũ. Ndekera mawĩhia makwa na mawaganu makwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wakwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Herete mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩkĩ, na ngahera mawĩhia na mawaganu ma arata aku, aya tũtwaranaga hamwe nao. Marekere Ngai, marekere mũrĩithi mwega, maririkane, maririkane no matoranĩrie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtatoragio nĩ mbaara. We nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũrakuire na ũraingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra na ũramiuma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩ we mũrĩithi wa ma, tweiga harĩ we Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ nĩwe ũtorania witũ na nĩwe hinya witũ, tũĩ nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ nĩwe tũgũtũũra tũinamĩrĩire na tugĩte wĩ mũtheru, nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie Ngai ũhotani witũ, Ngai ũgitĩri witũ, Ngai mũtũmenyereri. Jehova tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa maitaga thakame, tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa ageri ngero. Jehova tũthambie na ũtũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Na tondũ wa hinya na ũhoti Mwathani, he andũ aya mũrigo wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa mahoya na kwambararia wĩra waku. Na nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe na ũrutĩke. Kuithia andũ aku mũrigo Mwathani, wa gũthiĩ keheri-inĩ, wa gũthiĩ ngurunga-inĩ, wa gũthiĩ nyũmba-inĩ cia mahoya, meigua na memenya Jehova na merirĩria ũndũ ũcio, ũrotwarana hamwe na andũ aku. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, tũĩ we nĩwe ũtorania witũ, tũĩ we nĩwe hinya witũ. Ndũkanareke tũrwo nĩ hinya, ndũkanareke twage thayũ tũgĩgũtungata, ndũkanareke mũthamaki wa thamaki twage kũrũgama kĩgongona-inĩ, ona kana twage kwaria kiugo gĩaku, nĩ tondũ wa kũhatĩkwo nĩ maũndũ. We wĩ Ngai. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ũhoti ndeiga harĩ we Ngai, ndĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, ndĩrirĩirie kũrĩithio nĩwe, ndĩrirĩirie kuoherwo mawĩhia na mawaganu nĩwe, tondũ we nĩwe ũthambagia na ũgatheria. Ndĩrirĩirie Ngai ũnyite guoko arĩ we nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩbũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyite ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na wĩ karibu sana ũrĩ o harĩa ũrĩ, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũtatũ mũtheru ũrĩa ũtũraga wendaine, ũtatũ mũtheru ũrĩa ũtũraga ũnyitanĩte, na nĩ wega nĩ tondũ wendo ũcio Ngai witũ nĩ ũtũkinyĩrĩire, ona ithuĩ tũgũtũra twendanĩte nawe na tumĩranĩtie ngoro nawe, na tũgũtũra tũtungatĩire Ngai nawe. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngũkenaga rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ gũgĩkĩa, rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ wa Ngai wetagwo Toma. Toma arĩ mũtũmwo wa Jesu Kristo, na ũhoro ũcio no ndĩwarĩtie rĩngĩ. Na nĩ nguonaga Toma nĩ arĩ na right, na nĩ ndanakwĩra ũguo rĩngĩ, ya kwaga gwĩtĩkia Jesu nĩ mũriũku. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndawaririe handũ na ũhoro ũcio ũkĩhĩnga andũ hanini, no inyuĩ tondũ mũrĩ ũgĩ mũtihĩngĩkaga, tondũ nĩ mũrutĩtwo nĩ Roho Mũtheru, nĩ mũthomithĩtio, nĩ mwĩthomagĩra kiugo kĩa Ngai, mũtihĩngĩkaga. Na ngwĩraga nĩ wega gwĩciria kiugo kĩa Ngai na mĩena yothe, na ũkarora maũndũ ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana, na nĩgetha ũkagĩa na ũgĩ wa Ngai. Ngĩkwĩra Toma nĩ angenirie mũno, Bwana asifiwe sana, tondũ wa gũkararia Jesu nĩ mũriũku. Na ũmenye eragwo nĩ timu yake, timu yake, timu Petro nĩyo yamwĩraga we ũthire na ndũnamenya Jesu Kristo ima gũkũ. Oh, niĩ ndingĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Kanitha na kiugo kĩa Ngai nĩ ihinda rĩa gwĩtuĩrĩria. Ti nĩ tondũ nĩ werwo nĩ gĩthirĩ ũgetĩkia, ti nĩ tondũ nĩ werwo nĩ Wangari wa Kuria na gĩthirĩ ũgetĩkia. Ngenaga nĩ ngarari cia Toma tondũ Jesu okire arĩ we nĩ tondũ wa muoyo wa Toma, na akĩmwĩra thutha gũkena nĩ arĩa metĩkagia matonete. Mwathani arogocwo. We wetĩkia tondũ nĩ wona, no rĩu thutha ũyũ gũkena nĩ arĩa marĩtĩkagia matonete. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkie ũcio mũriganĩtie nake, tondũ na Toma ndetĩkirie Petero. Ndũgetĩkie ũcio mũrĩanagĩra nake na mũkanyuanĩra nake, tondũ na Toma ndetĩkirie Mathayo. Na nĩo monganagia mbawa 7 na 12 mĩgate yatigara, marutaga wĩra hamwe. No igũrũ rĩkĩhingũka, Jesu agĩũka kwĩonithania rĩngĩ nĩ tondũ wa ũmwe wake endete. Agĩũka kwĩonithania rĩngĩ nĩ tondũ wa ũmwe wake endete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩtĩkio nĩ waku wĩ wiki, ũrĩa wĩtĩkĩtie Ngai naguo. Wĩtĩkio nĩ wakwa ndĩ nyiki, ũrĩa nyendete Ngai naguo na njĩtĩkĩtie Ngai naguo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩkia hunjia rĩa nene, ona moime bũrũri ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩkia hunjia rĩa nyinyi kana arĩa me gatagatĩ-inĩ, ona makorwo mareka atĩa kana atĩa. Ti ihinda rĩa gwĩtĩkia mũndũ, nĩ ihinda rĩa gũtũma mĩrango ĩinainio na ĩhingũke nĩ tondũ waku kĩũmbe. Jesu agĩũka gũkwĩra nĩ niĩ ngũthurĩte na nĩ niĩ ngwamũrĩte. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Onawe rĩrĩ ti ihinda rĩa kũnjĩtĩkia, ona ndĩ mũtungatĩri Ngai waku. Nĩ ihinda rĩa gwĩtia itu rĩgoka rĩkaharũrũka nĩ tondũ waku kĩũmbe. Ngai agakwĩonithania na Ngai agakwĩra na agagũkonfamĩra. Athuri arĩa 120 mathurĩtwo hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Danieli nĩ mũthamaki ũgwĩtwo Dario. Ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩo matũmire igũrũ rĩ confirm na rĩarie na riuge Danieli nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Igũrũ rĩkĩaria, reke igũrũ rĩarie igũrũ rĩaku. Kĩrĩndĩ gĩkĩ ndũkende kĩarie igũrũ rĩa ũthingu waku. Kĩrĩndĩ gĩkĩ ndũkenda kĩarie ũhoro wa ũtungata waku. Kĩrĩndĩ gĩkĩ ndũkende kĩarie ũhoro wa ũhonokio waku. Reke igũrũ rĩarie ũhoro wa ũhonokio waku. Ndũkende kĩarie. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩndĩ kĩrĩ kĩanyitĩrĩra ũhonokio wa Mũlawii, wa mũnabii kana wa apostle. Ũririkane kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩkĩo kĩhũthagĩra anabii. Okorwo hau ndũrĩ wanyita ũnyite. Kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩkĩo gĩkoragwo na apostles. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkareke na ndũgethe bĩba kũrĩ andũ. Etha bĩba kũrĩ Ngai ĩrĩa ĩtathiraga na bĩba ĩrĩa ĩtathe. Ndũkanatuĩke mũinamĩrĩri wa andũ. To makararirie kanitha na nĩ kanitha warĩ ũninĩrwo iria-inĩ na arĩ ho. Bwana asifiwe sana. Na akonaga ũyũ nĩ Petero nĩ arakaya, akonaga ũyũ nĩ Filipu nĩ arakaya me iria-inĩ. Bwana asifiwe sana. Gũkĩhũnia andũ to marĩ ho. Akonaga ũrĩa nĩ Judas agĩikũrũka na gĩkabu akĩũngania mĩgate. No ihinda rĩa kwĩrwo Jesu nĩ mũriũku na arĩ oho akĩnyitwo, arĩ oho Petero akĩrenga mũndũ gũtũ agĩkararia, ndingĩmwĩtĩkia inyuĩ, ke ndĩyonere, reke ndĩiguĩre, reke ndĩĩtĩkĩrie. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama na wĩtĩkio wa Toma. Warĩ wa ũrutani wa ihinda ta rĩrĩ. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo nĩ Ngai, rũgama na wĩtĩkio waku na Ngai waku. Rĩu ti wĩtĩkio wa kanitha witũ, tũtiĩkaga, tũtirĩaga, tũtinyuaga, twĩthambaga merĩ kiumia, nĩ thĩna waku. Simama imara na ũrũgame arĩ we we. Niĩ ndũgamĩte arĩ niĩ niĩ. Na ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra thĩ ĩno ya Ngai onao. Igũrũ nĩ rĩgũ confirm. Kĩrĩndĩ weterera gĩ confirm. Ai, nĩ ũgũikaranga. Ũhonokio waku ona acio mũrutaga wĩra nao matigũ confirm, megũkwĩra nĩ wĩtĩaga. Ai, ũyũ etuaga mũhoi, ũyũ etuaga wa gĩthomo. Eterera ũkonfirmĩrwo o wa gĩthomo ũcio waku nĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ũtegwĩka ndũgũcenjia. Mwarĩrie, mũhunjĩrie, mũhoere. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro wa Ngai ti ũhoro wa itherũ, ariũ na ithe witũ. Na ndanamwĩra mũmenyerere mũtikagwe kĩgeranio kĩa Ngai. Mũmenyerere ariũ na ithe witũ mũtikae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai, tondũ nĩ gĩũku. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mũmenyerere mũtikae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Ndacenjia mũgambo ũcio. Menyerera ũkũhĩtwo nginya gwaku nyũmba. Gũgũkwo na mabairo manene. Ũkũhĩtwo nginya haku harĩa ũkomaga. Arĩa marĩ athuri na arĩa marĩ atumia arahũkai. Ona arĩa meikaragia marĩ single mother marĩ single father arahũkai. Tondũ nĩ ũkũreherwo bairo metha-inĩ yaku. Ũkĩonio ũru wa wĩra ũyũ wa Ngai. Ũkĩonio ũru wa ndungata cia Ngai. Gũgũcerwo nginya gwaku mũciĩ gũgũkwo fellowship gwaku mũciĩ. Gũgũkwo nginya gwaku wĩra-inĩ ona nĩ ũkũheo date lunch kana coffee date o ũrĩa mũgĩciĩtaga. Tondũ ngoro yaku rĩu nĩwe ĩbataranĩtie ĩrutwo kĩrĩa yũĩ na kĩrĩa ĩtĩkĩtie. Ũru wa kĩgongona na ũru wa andũ a Ngai ũgwĩkĩrwo kambĩni ariũ na ithe witũ ta ũrĩa sales and marketing ĩkagwo. To Caitani nĩ ehĩtĩte. O niĩ ngĩikara haha na ngĩmwĩra arĩ na ithe witũ ĩ ahonoki rĩ mekũhĩtwo ta ngui ĩrĩte maguta ma thate. No tũkĩaga gũtaũkwo. Tũkĩaga gũtaũkwo. Nĩ ihinda rĩu rĩa gũkorwo nginya gwaku kũu ũkoragwo. Tiga rĩu thimũ icio mũrahũrĩrwo. Nĩ na nĩ ũkũgũrĩrwo tũheo tũingĩ. Jikaze. Ko ũtaraigua mũirĩtu akĩruta ũira wa Petero atĩ mwario tu. Ũyũ rĩ ona mwarĩrie wake rĩ nĩ ta wa Mũgalili ũcio, mwario tu. Ta thiĩi kiugo kĩa Ngai step by step. Na Ngai agakũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũrikĩra ũndũ-inĩ ũcio. Na Jesu nĩ erĩte Petero ngũkwĩtanaga gatatũ nĩ ũrĩngana. Mwathani arogocwo. Kairĩtu ka wĩra gakĩinainia Petero. Andũ makiuga ũyũ na mwarĩrie wake on hihi rĩ ta reke tuongerere haha ĩ tũkĩarie tũkĩrutane hihi ona mwĩhumbĩre wake ona mũkinyũkĩrie wake ona mũrĩre wake na mũikarĩre wake ũyũ nĩ wa Jesu wa Nazarethi. Bwana asifiwe sana. Mwarigwo nĩ gũkũrana mahinda na mathaa. Mwarigwo nĩ gũkũrana mĩthenya na mĩeri na mĩaka. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kĩgeranio nĩ kĩritũ kĩrĩa kĩroka. Tondũ ũgũkorwo ũrĩte irio cia mũndũ ta ũrĩa mũrĩ anake na ũrĩa mũrĩ airĩtu mwakĩgũranagĩra chips nĩgetha mũndũ aingĩre box. Bwana asifiwe sana. Tacokia meciria na thutha mĩaka-inĩ ĩyo ya na thutha. Kwĩ hĩndĩ chips ciarĩ ngumo mũno nginya airĩtu na anake makĩambia gwĩtana chips funga. Mimi sio chips funga. Wĩ kũrĩa chips cia mũndũ no nginya ũkĩingĩre box. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũhonokio waku ndũkende ũrũĩrĩrwo nĩ andũ. Wĩtĩkio waku ndũkende ũrũĩrĩrwo nĩ andũ. Reke ũrũĩrĩrwo nĩ igũrũ na igũrũ rĩ confirm. Ona andũ arĩa mũciaranĩirwo matingĩrũĩrĩra ũhonokio waku to matikwendete. Ona thoni aku na arata aku ona arĩa mũrutaga wĩra nao matingĩarĩrĩria ũhonokio waku. Igũrũ no rĩo rĩngĩhota kwarĩrĩria ũhonokio waku. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra kĩgeranio kĩ njĩra. Ũguo na andũ hau mũrango-inĩ ngwendaga twarie igĩrĩ. Haiya. Kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ agetĩithia tondũ nĩ Ngai. Kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ akegocithia tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ andũ megũka kũrĩ we na kĩburana gĩkũrũ makũhe ndeto. Matũ maku mendithie kũigua mũgambo wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ndĩracereirwo last week, ndacereirwo nĩ Pastor Mwai akĩnjĩra kiugo kĩa goro mũno, na nĩwe wĩ kanitha witũ wa Njirũ, na ngĩona ũgĩ mũingĩ wa Ngai. Okĩte kũhoya wako na njĩra ĩrĩa okire nayo nĩ Ngai wamũtũmĩte. Na hĩndĩ ĩyo okire my father in law atekũigua wega, na Ngai nĩ akĩmũhonetie. Twathire nake nginya thibitarĩ. Ngĩmwĩra tũtikwarĩria wabici tondũ nĩ ngũthiaga thibitarĩ. Niĩ njugaga ũrĩa kũrĩ. Wabici tũtiaririe makĩria ma ndagĩka 5. Tũgĩthiĩ tũkĩaragia akĩnjĩra ndoka ũhe ha gwaka. Na ti nyũmba yakwa, ti mũgũnda waku ndĩrenda, he ha gwaka na ũhe kĩrathimo njake kanitha wa Njirũ. Onokorwo akĩragwo atũmwo mahiga igũrũ, etererai muone mahiga igũrũ kĩrĩa kiumaga kuo. Bwana asifiwe sana. Etererai muone. Ngĩrũthĩrĩria ngoro ya mũndũ ũcio wa Ngai, ngĩmũria atĩ ngũhe wako, akĩrĩ we wĩ Njirũ. Akĩnjĩra ndingĩingĩrĩra wĩra o ũguo. Njirũ no andũmire no ndwanjĩrire thiĩ ngake. Gũtũmwo nĩ ũndũ ũngĩ na gũka kũhoya wako nĩ ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ũgĩ ũcio nĩ wa Ngai. Na tũkĩaria maũndũ marĩa twakĩaririe, ngĩmwĩra ndakũrathimĩra wako ũcio. Ti andũ aingĩ manoka kũhoya wako. Andũ manahũthia ũndũ, andũ mananyarara ũndũ. Na niĩ ndarora ndĩrona ũndũ ũcio ũrĩa aũbangĩte nĩ wĩra wa Ngai na ũũgĩ wa Ngai. Ngĩra Ngai na rĩkorwo kuoneka ũmwe mũũgĩ. Ũngĩkĩnyitĩrĩra wĩra waku na njĩra ya kwĩnyihĩria maguta marĩa me igũrũ, na njĩra ya kwambararia wĩra ũrĩa mũrute. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngĩciria ũhoro wa mũrutĩre wa wĩra wa andũ, ngĩona ithuothe tũtionaga ũndũ ũmwe. Hau nĩho nyuma. Ithuothe tũtionaga ũndũ ũmwe. Nĩ kũrĩ wonaga ta Petero, kũrĩ wonaga ta Toma, kũrĩ wonaga ta Filipo, kũrĩ wonaga ta Mathias na arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. No wĩra wothe ũkũruta nĩ ũteithie Ngai. Wĩra wothe ũkũruta nĩ ũteithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũgĩ ũrĩa wĩnaguo wa gũtungata Ngai, ndũgeke ũndũ ũkenie andũ. Tungata Ngai ũkenie Ngai. Kwĩ hĩndĩ Saũlũ anyaririre Ngai, nake Samueli aregete na Saũlũ ũguo. Nginya Ngai agĩkũma mũnabii wake, na nĩguo onekete na njĩra ya thĩna. Samueli onekete na njĩra ya ruo, onekete na njĩra ya maithori, na onekete na njĩra ya ng'aragu. Nĩ ũkwendwo ũmenye ũnabii waku wonekanĩte atĩa. Nĩ ũkwendwo ũmenye ũtungata waku wonekanĩte atĩa, ũhonokio waku wonekanĩte atĩa. Nĩ kũrĩ andũ me igongona-inĩ na gũtirĩ thogora marehete, nĩ thogora wa kanua. Nĩ thogora wa kanua. Ona ũthikagĩrĩria ũguo ũkaigua atĩ nĩ arĩhire thogora. Thima mũndũ akĩrĩ o tene wake. Rũĩrĩra ũhonokio waku, rũĩrĩra kiugo kĩa Ngai, tiga kũrũĩrĩra kĩrĩndĩ. Kĩrĩndĩ nĩ kĩnyotu, arĩ na ithe witũ, na kĩnyotete nĩ gĩkuũ gĩaku. Bwana asifiwe sana. Ũũgĩ ũrĩa Filipu arutaga wĩra naguo warĩ wa gũteithia Ngai. Akuagwo kĩndayaya nĩ roho wa Ngai agathiĩ kuohora kĩrĩa kĩohetwo. Na marĩ o gĩkabu-inĩ kĩmwe na Toma. Bwana asifiwe sana. Marĩ o gĩkabu-inĩ kĩmwe na mũndũ ũgwĩtwo Toma. No Toma ndetĩkirie nginya Filipu ũcio waragĩrio nĩ roho mũtheru. Ũguo ti ihinda rĩa gwĩtĩkia mũndũ. Nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkia ngoro yaku, tondũ ngoro yaku ndĩngĩkũhenia. No ĩkũhenirie kwĩre thĩ nĩ ũgũtũũra. Ũriganĩrwo nĩ ihinda ũhetwo ta mũini wa rwĩmbo. Mĩririkanio nayo hena kũndũ kũngĩ ũthiaga. Bwana asifiwe sana. Kwĩnyihia na gwathĩka ariũ na ithe witũ nĩ cia ithe witũ. Gũtirĩ mũndũ taheanaga rũgano rũrĩa rĩhĩte thogora kĩgongona-inĩ. No thũmbĩ itikĩhananaga. Ũcio nĩwe Ngai. Na Ngai ndarĩagĩra andũ ake ng'ũũrũ. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndakwĩra nĩ gũgũkwo na bairo ya ndeto. Na nĩ ndũgatuĩke chips funga. Waheo ndeto tondũ nĩ wagũrĩrwo kahũa rĩ, ũkabuata mũgũri wa kahũa. Jihadhari sana. Menyerera ndũgatahwo meciria. Menyerera ndũgathũkio ngoro. Inyuĩ andũ a karũũru gaka kanini, inyuĩ nĩ inyuĩ ndĩ na inyuĩ. Hĩndĩ ya themithũ, hĩndĩ ya heho, hĩndĩ ya riũa. No hoyai munĩko ndũgakorwo ũrĩ kuo hĩndĩ ya heho. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ngai witũ arotũririkana. Na Ngai nĩ akwendete we. Ĩ nĩkĩ gĩtũmaga ngoro yaku yende kũigua maũndũ ma gũthira? Ngoro yaku ndũmĩendirie na ũmĩrute kuma ũmũthĩ kwenda maũndũ ma gũtũũra. Na maũndũ ma gũtũũra nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũkĩrutagĩra wĩra waku. Waigua mũndũ ũgwĩtwo Petero arĩ mũtanduki wa njũa. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũa icio haraga, mũhari wa njũa, ũhare njũa ciaku o ũkiugaga Jesu nĩ mwathani. Tigana na maũndũ maingĩ. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ira nĩ ndĩrarĩ kũndũ kũhoera nyũmba na Ngai arathime andũ arĩa othe makĩte mĩciĩ, arĩa marĩ mabũrũri ma na nja. Na ira nĩndĩrahotire kũhoera mĩciĩ ĩrĩ haha Juja. Na ũndũ ũcio nĩ ũratũma ngoce Ngai mũno. He bamĩrĩ ĩmwe yokire Easter. Na manjĩrire nĩ ndamakũmire mĩeri ĩrĩ mĩthiru, mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Mũthuri na mũtumia. Mũthuri akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndirikanaga. Nĩ ndĩrenda gũka, anga atĩa rĩu na ndeciria ndoka ndige mũtumia wakwa na kũu anga atĩa, kĩhe rũgano. Ngĩmwĩra mũthuri, ũroka ũtige mũtumia Kenya ũcoke Rũraya. Na ũroiga we wĩ wa Theophilus, ĩĩ, cenjia meciria, wĩhe mĩaka ĩrĩ, ũke wake, no ndũgũka gũtiga bamĩrĩ yaku nyũmba-inĩ cia mũkomboro. Na ndiroiga arĩa makomborete nĩ magĩkĩte ũru. Nake nĩ mũndũ tũnyitanĩte, nĩ mũndũ tumĩranĩtie ngoro ndarĩ na bamĩrĩ yake. Akĩnjũria atĩ wanjĩra atĩa? Ngĩmwĩra tiga gũka, tiga gũka. Nĩ mokire ihinda rĩa Easter makĩte mũciĩ wao na makarĩkia. Bwana asifiwe sana. Tũgĩtheka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, wĩtĩkio ũcio nĩ mwega mũno. Tondũ niĩ o rĩũka Kenya ndĩrokaga ngahũthĩra hakuhĩ mirioni mweri ũcio ũmwe hakuhĩ. Nĩ mĩkawa-inĩ, ndĩna ciana, ndĩna mũtumia, nĩ ndĩrenda kuonia andũ aitũ ngĩkoragwo Rũraya. Nĩ kanda njega mũno. Ngĩkoragwo rũraya nĩndĩrenda kũmera tũmaũndũ hau ũguo, metha nĩ kĩgeme maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. No akĩnjĩra rĩrĩa wangũmire nĩ ndeciririe mũno. Anjĩrire mweri ũcio ũmwe wa Easter nyũmba-inĩ ĩyo twahingũrire ndahũthĩrire ciringi 100,000 ona ciarĩ nyingĩ tondũ irio Kenya ciĩ raithi. Ũguo mũciĩ wakwa nĩ kũgũra irio ũkerugĩra kũu, atĩ nginya ciana ciake ikĩmũria, "Dad, you mean we have home in Kenya? Daddy, are you serious?" Bwana asifiwe sana. Nginya mamwĩrage atĩrĩrĩ, kahakiri ici cia onage ta marenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, kahakiri ici ciarĩ kũ tene? Ngũmũrĩithia ndeithie nginya mĩhuko yanyu, mũtigũitanga indo. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai, na gĩkeno gĩakwa na wendi wakwa nĩ rĩrĩa ũraigua mũndũ mũna nĩeka kaũndũ na hau, nĩeka kaũndũ na hau, umai mĩkawa-inĩ. Na ningenaga nĩ arĩa ona moimaga kũraihu magoka gũikara kwao mĩciĩ. Angĩ maikaraga mĩkawa-inĩ atĩ nĩ ũndũ wa security, ũkarigwo nyina na ithe na andũ arĩa angĩ matũrĩte mũciĩ ũcio. Ndũngĩakĩmathamirie ona ũkĩmatware mũkawa-inĩ tondũ nĩ gũkiuga kwanyu gũtirĩ security. Rĩu we ũrarangĩrwo kĩ? Nĩkĩ wĩnakĩo ndora 5? Nĩcio iratũma wethe security. Rekei twĩnyihĩrie Ngai. Na ũtungata witũ ũkũrĩkane na wa andũ a ndũrĩrĩ. Mũikarĩre witũ ũkũrĩkane na wa andũ a ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gũteanga mathaa. O ũguo noguo ũtungata-inĩ wa Ngai ndũkae gũteanga mathaa. Na nĩ twathomire kiugo ariũ na arĩa ithe witũ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, tondũ nĩkuo ndathomete Sunday. Ona Sunday nokuo ngakorwo. Ona kiumia gĩkĩ gĩothe ngũkorwo Njatha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ Ngai nĩ ekũmũtongia thĩinĩ wa Korinitho 9 wa 2. Ũguo ũtonga ũrĩa Ngai ekũmũhe, rekei ũkorwo wĩ grounded wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũũgĩ wa Ngai, ũmenyo wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Na ndigũtiga kũmũkũma. Ndigũtiga. Thauti ĩyo ĩrĩa ĩgĩkinya handũ ĩthire, ariũ na arĩa ithe witũ. Koreciria ndĩmĩhũthagĩra nĩ ũrimũ, ndĩmĩhũthagĩra nĩgetha ĩigwo thito, bairo yakwa ĩkĩgucio. Gũtuĩkage nĩ watũmire andũ ta 500 make mĩciĩ na magĩe na mĩgũnda na njĩra ya kũmakũma. Ũguo noguo Jehova Ngai atariĩ. Mwathani arogocwo. Ngenda gũkwĩra ikara wĩmenyete na ndũkainamĩrĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Niĩ ndũragio nĩ Ngai ti andũ, ndũragio nĩ igũrũ rĩrĩ ti andũ, na thĩinĩ wanyu kũrĩ andũ mena ũira. Bwana asifiwe sana. Na itua rĩrĩa nduĩte rĩa gũtungata Ngai rĩtikũinainio nĩ mũndũ ona ũ. Na nĩ ũkuona tondũ mũndũ athiaga agĩkũraga akĩũhĩgaga akĩũhĩgaga akĩũhĩgaga, ũkamenya o ng'ania rĩ no agũtiganĩrie irio thani-inĩ, ũcio rĩ no agũitĩre maĩ ũtenderũke ũgwe nĩgetha oe ucukani. Akĩrĩ hĩndĩ ya Jesu Kristo, Jesu aramera kahinda kanini mũticoka kũnyona, ningĩ kahinda kanini kũnyona nĩ mũkanyona. We makĩambia gwetha prefect, twĩre nũ ũgũtigwo wĩ mũnene, ũkamenya o nĩ level-inĩ ĩrĩkũ tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ikara ta Toma, wĩtĩkio-inĩ wa Toma. Niĩ ndiugaga nĩ mũũru, na ndirutanaga na ũrutani wa Toma ngĩ challenge Toma. Ngenaga nĩ kũmenya nĩ kwĩĩtĩkia. Kwĩĩtĩkia na kwĩĩkĩra hinya na kwĩihũria. Tũkwĩihũria ta Toma na igũrũ rĩkũhingũka nĩ tondũ witũ. Mwathani arogocwo. Jesu egũka rĩa kerĩ nĩ tondũ witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wĩĩtĩkie na wĩĩkĩre hinya. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩkia mũndũ. Rĩrĩ ti ihinda ariũ na aarĩ a Ithe witũ rĩa kuma na thutha na kĩrĩndĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtongorio nĩ Ngai. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai. Matukũ maya nĩmo Mwathani witũ oigire magakorwo na thĩna na kĩeha na maithori. Mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha akũhonokie. Ta thikĩrĩria ũigue. Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na mage ũhoro wa ma. Mũrata kuhĩrĩria andũ othe mamenane ona kĩgongona-inĩ gũikio roho wa andũ kũmenana mamenane gũtirĩ mũndũ ũrenda kuona ũrĩa ũngĩ. No nĩ ũĩ rũmena rumaga kũ? Rwa andũ arĩa marĩ thĩ makĩenda gũkũira na gũkũnyarara. Amen. Nĩo makiriĩtaga rũmena. Nĩo makiriĩtaga rũthũũro. Ko ũtarona arutwo a Jesu Kristo makĩenda gũkiriĩti rũthũũro kwĩ Jesu Kristo? Nũ ũgũtigwo e mũnene ta twĩre? Ta twĩre thaa ici nĩgetha ũgĩgĩthiĩ kũu ũrathiĩ tũikare tũĩ. Ndũkanerirĩrie mũciari waku e irima, o na arĩ wa kĩĩroho, ũgũkua mbere. Ndũkanerirĩrie kũng'aũrania mũciari waku atĩ nĩgetha ũgae mĩgũnda, atĩ nĩgetha ũgae nyũmba, wendie puroti ĩrĩa ĩ harĩa kambĩ hanyu. Ona ũngĩmũng'aũrania ndũgateithĩka. Githĩ nduonaga nĩ kũrĩ andũ matwarĩte aciari ao igoti-inĩ? Ithuĩ tũtwaragwo magoti-inĩ ma maru, okorwo ndũrĩ wamenya. Mbara ĩyo noyo. Ũyũ nĩwe ũgiragia caine. Angĩng'aũka ingĩkena mũno. Nĩ kũrĩ mathiraga na kũrĩ matangĩthira. Amen. Rũgama wega na wĩtĩkio waku. Rũgama wega na Ngai waku. Ngai agwĩtongorerie. Nĩ ũkumĩra. Jesu athengire kahora tondũ kwarĩ kwandĩke. Nake Petero akĩrwo, ĩici cabi. Nĩ harĩ we ngaka kanitha. Nĩ kĩrathimo kĩa mũndũ mũratwarana nake. Na ihingo cia kwa ngoma itikaũtoria. Andũ matireterera hĩndĩ ĩyo. Marenda ũthirĩte tene. Ona ciana ciaku irenda ũthirĩte tene cioe title deed na pini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũkĩrai. Ndũkendithie matũ maku kũigua matũhũhũ. Ũria Ngai ciũria iria ciothe ũrarehe, anja iria ciothe ũrareherwo nĩ mũndũ rĩ, ta ũria Ngai kana anja icio nĩguo, tondũ hena anja ũkũreherwo. Ti ciũria ũgũka kũrio, nĩ anja ũkũreherwo nĩgetha ũtue matua. Ũkĩmenyire anja nĩ A kana nĩ B. Na tondũ twĩ mahoya-inĩ, na ndĩratangathire mũthenya barigici, twĩ mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. No niĩ ndiĩhingĩte, na rĩrĩ ti ihinda rĩakwa rĩa kwĩhinga. Na nĩ wega gũkũranaga mahinda na mathaa. Na ũrĩa ũgũkuithio mũrigo wa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, nĩ ehinge. Bwana asifiwe sana. No twĩ mahoya-inĩ maritũ mũno. Na ndiendaga gũthiĩ against ũrĩa Ngai arenda. Tondũ ndithikagĩrĩria andũ niĩ ona kanitha-inĩ ndithikagĩrĩria andũ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa thikagĩrĩria kĩa mũndũ nĩ thĩna wa mũndũ, na rĩngĩ wakĩnjĩra kaũndũ gegũgĩthekia ngagĩgũthekerera tu, na tũgakena hamwe, na tũgacoka rĩu tũgakĩhoya. Bwana asifiwe sana. Ira njatha-inĩ nĩ kũrahonokire anake ana marokĩte, mũthuri na mũtumia, mũthuri na mũtumia. Ũmwe aranjĩrire nĩ ngũthikĩrĩirie na thiaga kũgeria kũhoria ngakora o hĩndĩ ũroiga nĩ waregana na ihiko cia arũme kwa arũme. Ona ingĩkorwo itarĩ wĩra, Ngai e wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrarorire kĩhonoko kĩu kĩa anake acio ũguo, na ndigũkũhitha ta mũndũ, nĩ maranjirĩtie ngoro. Tondũ ndamarora ũguo nĩ ndĩramenyire o rĩmwe ici nĩ ngĩ. No roho wa Ngai arandeithia narua mũno. Ngai aranjĩra nĩ niĩ ndamatũma. Ndũgathinĩkanie ngoro ici. Tondũ na makĩaria rĩ no maranjĩtĩra, you know, rĩu rĩ, Ngai arakĩnjĩra rĩu, rĩu ũyũ atĩ rĩu ũyũ atĩ nĩwe mbia yakwa rĩu. Ndĩroimĩte Nyahururu, ndĩroka, rĩu ndĩroka kwa mũtumia ũyũ wakwa, kwa mũthuri ũyũ. Nĩ kwamba kũbunja kĩhiko kĩu, ũgĩcoka kũdeliver andũ acio kĩoho-inĩ kĩu. Ona ingĩkorwo itarĩ wĩra-inĩ, roho wa Ngai e wĩra-inĩ. Ona ingĩkoma, wĩra wa Ngai ndũngĩkoma. Ona ũngĩharagania wĩra wa Ngai, ũkumĩrĩra mwena ũyũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Niĩ nĩ hĩndĩ ndĩreroreire wega ũrĩa maragia, you know, rĩu niĩ twerana tũke tũhonoke tondũ atigwo kona niĩ nĩ ndainũka gwitũ, ndacoka Nyahururu thiĩ ngere baba nĩ ndahonoka. Na ndakwĩra mararagia o ta tũirĩtu twa 8 na twa form 4. Ũyũ nĩ Ngai ũtarĩ na itherũ ariũ na arĩ ithe witũ. Na maranjĩra tũtirĩ na itherũ, tũtioka gũkũgeria mũndũ wa Ngai, tuoka kũmathia Ngai, tuoka kũmathia Ngai. Ndioka gũkũgeria niĩ, niĩ hakwa ndioka gũkũgeria, nĩguo mwaranjĩrire, na ndikanagerie, na Ngai ndakage gũtũigua. Nĩ njũĩ watũthaithanĩrĩra kũrĩ Ngai, Ngai nĩ egũkũigua. Ithuĩ Ngai no age gũtũigua nĩ tondũ nĩ tũnyararĩte uge wake. No we tuoka ũtũthaithanĩrĩre. Na nĩ tũthiĩte makanitha maingĩ mũno tũkĩgeragia kũrikurutia anake, no gũkũ kwa Ngai nĩ kwaremire. Gũkũ nĩ twaremirwo nĩ kũingĩra. Theophilus nĩ twaremirwo nĩ kũingĩra. Haiya, ndera Ngai ũrotĩo na ũrokumio, ũrogocwo na ũroambarario. Bwana asifiwe sana. Na gũtikaingĩrĩke, na gũtikaingĩrĩka. Mwathani Ngai nĩ Ngai, reke ndĩmwĩre. Nawe rũgama ũrĩa ũtariĩ, tiga kũinainio nĩ andũ. Rĩu andũ nĩ kĩ? Haiya, atĩ andũ mekuga atĩ, oh, niĩ ndikoragwo na kiugo kĩu. Ati watu watasema, watu wagani wacha mbinguni nene kunihusu. Reke igũrũ rĩarie igũrũ rĩaku. Ta rĩu kwĩ mũthenya last week ndarĩ na bata wa mbeca nĩ tondũ wa studio ĩno, na nĩ kwabataranagia mbeca nyingĩ, no ndiarĩ ona 10. Na niĩ ndihũragĩra andũ thimũ, na ingĩkũhũrĩra thimũ menye nĩ Ngai wa andũ makũrĩwe, ũguo ndũkarege nacio. No ta reke ngwĩre, nĩ thekagio nĩ Ngai tondũ first installment ĩrĩa yabataranagia yatũmirwo mbeca ciganĩire ngĩrĩkia haha rĩ. Rĩu ngĩanjiguire ngĩhũrĩra andũ thimũ, ũkai rĩu mũthiĩ na mbere na wĩra. Tondũ maandĩko moigaga gĩtonga nĩ kũgoromoka kĩgoromokaga, no ngĩa nĩ gũthaithana ĩthaithanaga. Bwana asifiwe sana. Ngai agĩtũmana exactly ũndũ ũrĩa ndendaga. Ingĩgĩcoka nyume haha thiĩ kũ, arĩ na rĩithe witũ. Na ndĩmũheaga wĩra wĩ muoyo tondũ nĩ inyuĩ mũhũthagĩrwo nĩ Ngai. Itugĩ cia wĩra wa Ngai nĩcio ihũthagĩrwo nĩ Ngai. Rĩu ona face ĩno ĩngĩ ya kerĩ, Ngai agoka ageka ũndũ. Ya gatatũ Ngai agoka ageka ũndũ. Tigai gũtangĩka. Ndimenyaga Gĩkũyũ kĩarutĩte ũhoro ũcio kũĩ. Tondũ ndiũĩ kana nĩ maandĩko tondũ ndikĩrĩ ndagĩthoma ta hau ĩ, atĩ wa Ngai rĩ, ũraragio nĩ igoto. Nĩ magoto, ndiũĩ thimũ ĩyo ndikĩũĩ wega nĩ ngũmĩtuĩria. Bwana asifiwe sana. Ikara na wĩtĩkio waku na ũmenyerere wĩtĩkio waku. Ndũgathikĩrĩria Petero wa ihinda rĩrĩ, ndũgathikĩrĩria Mathias wa ihinda rĩrĩ, ndũgathikĩrĩria Philip wa ihinda rĩrĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama na wĩtĩkio wa Toma. Ndigũgwĩtĩkia ũguo ũranjĩra. Ke igũrũ rĩnjarĩrie. Bwana asifiwe sana. Na ndigũtũmĩte ũkanduĩrĩrie kĩrĩra. Mũndũ nĩ atuĩrie kĩrĩra he Jehova, tondũ Ngai nĩ Ngai. Nĩ ndĩmwendete ariũ na arĩ ithe witũ. Na ndũngĩrathima mũndũ ũtendete. Ta rĩu kĩrathimo kĩrĩa ngũrathimaga nakĩo gĩkinyagĩrĩra andũ arĩa manyendete na arĩa nyendete. Bwana asifiwe sana. Ũgitĩri ũrĩa ndekagĩrĩria, ndekagĩrĩria kũrĩ andũ arĩa nyendete na arĩa manyendete na arĩa mendete Ngai na arĩa tũnyitanagĩra kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. No no Ngai ũkoragwo harĩrĩirie Simeoni Mũkurene. No Ngai ũkoragwo harĩrĩirie Simeoni Mũkurene. Ndĩreroreire wĩra wa Ngai mũthenya wa ira ndĩ kũu njatha-inĩ na ndoima Juja, ona ũmũthĩ no ngũkorwo na hau ũguo Juja nĩgetha ngĩrĩkie wĩra ũcio. Na ndĩramenya next this week nĩ ngũkorwo ndĩ Naikuru gũthiĩ kwamũra mũgũnda wa kanitha. Ũcio nĩ anjĩtĩte akanjĩra mũgũnda ũyũ ndĩrenda kũwamũrĩra Ngai, ũka ũwamũrĩre Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ ekũhũthia ng'endo icio. Ũka ũwamũrĩre Ngai. Na ngera Ngai nĩ thengio. Ndĩrerorera wĩra wa Ngai ndĩroiga, oh, wĩra wa Ngai ithuĩ no kũhũthĩrwo tũhũthagĩrwo tũũrute. Ariũ na arĩ ithe witũ, no kũhũthĩrwo ũhũthagĩrwo ũrute. Na Ngai angĩkũhe chance akũhũthĩre ũtuĩke mũruti wĩra hamwe nake. Tondũ Daudi erirĩirie ona kaba akorwo e gateman. Ũrute ũtegũthikĩrĩria andũ, ũtekũrora ũrĩa andũ maroiga, ruta wĩra ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Wĩhokeku wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ndũkamakio nĩ maũndũ marĩa ũkuona, marĩa ũkũigua, marĩa ũkwĩrwo, makio nĩ marĩa ũraigua kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, tũtigakĩage gũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. Nĩ njũĩ nĩ ngũmũmicĩte mũno, na inyuĩ nĩ njũĩ no mũkũmicĩte mũno. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 33. Na nĩ twathomire raini ya mũgwanja na ya kanana nĩho twakinyire. No nĩ ngwendaga tũcokere raini ya mũgwanja na ya kanana na ya kenda na ya ikũmi na tũthikanĩrĩrie na ũthikĩrĩrie nĩgetha ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na nĩngatũma andũ arĩa matahirwo a Juda ona a Isiraeli macoke. Andũ arĩa matahĩtwo nĩ maũndũ ma thĩ, Mũisiraeli ũtahĩtwo nĩ maũndũ ma thĩ, Mũtheophilus ũtahĩtwo nĩ maũndũ ma thĩ, Ngai nĩ akũhete ihinda rĩngĩ. Na njikare ta ndĩmakĩte wega o ta ũrĩa matariĩ mbere, o ta ũrĩa matariĩ mbere. Na Ngai nĩ egũgwaka mwako mwega wa kĩroho. Ngai nĩ egũgwaka mwako mwega wa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ndĩreroreire Anake acio ariũ na arĩ ithe witũ, ndĩrera Ngai he hinya. Tondũ harĩ mwanake ũmwe ũranjĩrire erirwo nĩ pastor ũmwe ũndũ ũhoro ũcio wa ũhonokio wambĩrĩirie kũmagia tene tondũ nĩ tũrarangĩria nao na no nginya ona ũgatua andũ othe arata. Tiga gwĩtua special, tiga gwĩtua special. Ndathire kanitha ũmwe ngĩra pastor nĩ ngwenda kũmuona na agĩthiĩ agĩkĩmuona akĩmũria na rĩu rĩ niĩ nĩ ngwendaga ũhoere honoke nĩ nogetio nĩ ihiko cia arũme kwa arũme. Pastor amũririe ũrahonoka ũcitigĩre ũ? Uma ũthiĩ ndikwenda ũrimũ. Ciugo icio nĩ ciaranjĩrire ndiendaga kũmenya nĩ pastor ũrĩkũ. Niĩ ndiũragia maũndũ ta macio ndikinyagĩra. Akĩrigwo Ngai ĩ anjĩra atĩa atĩ ndĩrahonoka ndĩcitigĩre ũ? Ũrenda gũtigĩra ũ rĩu kĩhiko kĩa arũme kwa arũme? Uma ũthiĩ ndikwenda ũrimũ ũguo nĩguo erirwo. Andũ arĩa marahingĩrĩria andũ makĩenda gũcoka njĩra-inĩ cia Ngai mũrĩ arume. Tondũ Ngai nĩ akinyĩtie ihinda rĩa kuohora andũ a Juda. Ngai nĩ akinyĩte ihinda rĩa kuohora andũ arĩa ohe. No we ũrenda andũ maikare gĩko-inĩ, ũrenda andũ maikare kĩeha-inĩ, ũrenda andũ maikare waganu-inĩ. No Ngai nĩ eharĩrĩirie kuohora. Bwana asifiwe sana. Ajuda arĩa matahirwo nĩ maũndũ ma thĩ. Na ndĩretĩkirie mahoya maya nĩ ma Ngai mũnene na anake acio. Ta reke ngwĩre, anake acio mũndũ ũrĩa mũkũrũ ena mĩaka 24 nĩ anake anyinyi. Ũrĩa ũrarĩ mũkũrũ hau tondũ ndĩramoririe marĩtwa na namba cia ID iria mũnegenagio ndetia na nĩ ngũciĩtangia nĩ ndirĩ rũni ndĩroya. Bwana asifiwe sana. Ngai wakwa nĩ mũtongu ti wa marũni ona andũ aya akwa ti a marũni. Ũrĩa mũkũrũ mũno ena mĩaka 24. Ndĩra imagine, rekei ndĩmwĩre ũrĩa meciria marokire. Ndĩra imagine anake acio makuĩte nĩ tondũ wa premature death. Nĩ mathinĩkanio na kũrĩa, nĩ mathinĩkanio na kũrĩa, nĩ moka moko-inĩ makwa. Mũjuda ũyũ nĩ ohorwo. Mũjuda ũyũ nĩ onio njĩra harĩa ekũgerera, nawe ũke ũmwĩkĩrĩre kĩhingo. Ndĩrera Ngai nĩ ndetĩkia wĩ ũndũ-inĩ ũyũ wa mahoya maya. Nĩ weka wega nĩ kũngonbamĩra. Reke hũthĩre kiugo kĩrĩa ndĩrahũthĩrire ona kĩgongona-inĩ. Na andũ arĩa mangĩoneka ta me gĩko mũno, me gĩko mũno nĩ tondũ wa kuna watho wa Ngai. Andũ arĩa andũ aingĩ ona matingĩmageithia na moko. Ndĩrera Ngai hotithia na ũhe ngoro njariĩ ya kũ accommodate maũndũ maya mothe. Na ndũkaneherie gĩkeno thĩinĩ wakwa ngĩgũtungata. To gĩkeno kĩngĩthenga, ona nyũmba ya Ngai nĩ yaga gĩkeno. Gĩkeno kĩngĩthenga harĩ mũrĩithi, ona inyuĩ nĩ mũĩ, nĩ mũbiraga, mũkaigua gũtirĩ na gĩkeno. Kwĩna thayũ, kwĩna presence ya Ngai, no gĩkeno kĩa ũhonokio nĩ kĩagire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai. Ndĩrarora mĩoyo ya anake acio ĩgĩikio mbĩrĩra, ĩkĩharũrũkio mbĩrĩra nĩ tondũ wa mawaganu. Ndĩrera Ngai nĩ hingũrĩte mũrango ũyũ. Nĩ hingũrĩte mũrango ũyũ, ndirĩ mũndũ ngũhingĩrĩria. Mũndũ ũroka kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani, ndirĩ mũndũ ngũhingĩrĩria. No ũhe ũgĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Bwana asifiwe sana. Atĩ na nĩngatũma andũ arĩa matahirwo a Juda o na Isiraeli macoke, na njikare ta ndĩmakĩte wega o ta ũrĩa matariĩ mbere. Ndĩrerire Ngai akũra mwako ũrĩa anake aya makĩtwo nĩ Caitani, tondũ nowe ũngĩhota gwakũra. Mĩthingi ĩrĩa yenjetwo nĩ ngoma thĩinĩ wa rũru rũrũ mwathani, mĩmomore tondũ nowe ũngĩhota kũmomora. Niĩ no nemwo, mokire moko-inĩ makwa, no niĩ no nemwo, nowe ndũngĩremwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩrakenera Ngai tondũ na last week nĩ kũhonokete arũme aingĩ mũno. Angĩ magoka makanjĩra maũndũ ngakena mũno, ngera Ngai nĩ thengiũ. Ona acio mararĩ arũme, ngera Ngai ĩno nĩ mbeũ, to mwana wa kahĩĩ nĩ mbeũ, nĩ mbegũ. Nĩ ĩrekereirio mĩthingi-inĩ ya ndaimono, nĩ ĩrekereirio mĩthingi-inĩ ya ruo, na nĩkĩo ũrarakara nĩ ithuĩ. Na mathiĩ kũrĩ arĩithi makamathinĩkania, mathiĩ makanitha-inĩ magathinĩkania. Kwanja mũndũ iga ũrĩa ahana, ũmwe aranjĩrire marombũrithio kũmbũrithio. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ maramũkĩrwo, na kũrĩ marakĩrwo nĩ waigua ũroima kũu ũtige kũu, ndũikarange kũu we nĩkĩ, ndũtige ũrimũ. Ihinda rĩa kinya rĩa Juda kuohorwo, rekei a Juda mohorwo. Ihinda rĩa kinya rĩa Ngai kuohora Aisiraeli arĩa mahĩngĩcĩtwo meciria nĩ a Juda na Afilisti, rekei mohorwo. Isiraeli rĩrũgamagĩrĩra ũhonokio. Arĩa mahonokire magĩcoka magĩcoka na thutha, tiganai nao, moka moko-inĩ manyu mamũkĩrei, tondũ na ithuĩ tũtirĩ ega maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ono no Ngai kũnyenda tu na kũhe kanya ga gũka gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ, ndĩmwĩre ũguo ndĩramwĩra, nawe ũkaheo kanya nĩ Ngai ũgakirĩrĩria. He mũtumia ũmwe ũrangenirie mũno wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Qatar, akĩnjĩra ingĩrora nyone nĩ repeat, nĩ thikagĩrĩria no ngoragwo ndĩ mahoya-inĩ, ndihotaga kũingĩra mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho. Ngai ekĩraga mũrigo wa mahoya thĩinĩ wakwa. Ngai ririkana ndungata icio harĩa irĩ. Niĩ ndirĩ kũndũ kũngĩ ngũthiĩ, nĩ ngũrũgama. Ndona wĩtĩkio wa mũndũ nĩguo mũtwaraga igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ingĩrũgama ũguo nyone nĩ repeat ya mahoya ma rũcinĩ kana ma hwaĩ-inĩ, njĩraga Ngai niĩ ndeithia kũrũgama mwanya-inĩ. Ndĩramwĩra Ngai akũrathime. Rũgamai wega kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, na ndũkahingĩrĩrie Mũjuda, ndũkahingĩrĩrie Mũisiraeli, tondũ ihinda rĩa Ngai rĩa kuohorana nĩ ikinyu, na ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩkinyĩte rĩa kũninana marakara ma Ngai. Arĩa matekũrĩra marakara ma Ngai, tau ndĩrarorire anake acio nginya rwĩmbo rũroka thĩinĩ wakwa atĩ umai mwĩthare. Rĩu mwathani ona nĩ maingĩra hema-inĩ. Haleluya. Ngai Caitani areciragia aya nĩ ekũnina. Anake acio marandutĩra maũndũ maingĩ mũno, tondũ tũraririe nao biũ, maranjĩra ona kĩrĩa makena nĩ wendo. Wendo ũcio nĩ waingĩha mũno. Rĩu aya mwathani rĩ, Caitani ekwendaga kũmoragĩra kĩ? Caitani ekwendaga kũmonũhĩra kĩ? Ngai nĩ njũĩ nĩ ũirĩtio ngoro nĩ andũ aya, no ririkana ũyũ nĩ wĩra wa moko maku. No wĩra ũyũ wa moko maku ũkenda gũthũkio nĩ Caitani. Bwana asifiwe sana. Ũkenda gũthũkio nĩ ndaimono. Nawe ũguo waharũrũkirie Jeremia kwa mũmbi wa nyũngũ, akĩrorera ũrĩa mũmbi ũcio wa nyũngũ ekaga. Bwana asifiwe sana. Wĩna hinya igũrũ rĩa mĩĩrĩ ya anake aya, na matigũkua, matiĩthira, mathare arĩ we Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, ariũ na arĩ Ithe witũ. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kanana, atĩ na niĩ ngamatheria mathirwo nĩ ũmaramari wao wothe, ĩtarĩ arĩkũ angĩ. Niĩ ngamatheria mathirwo nĩ ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka, o ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka, ndĩmohere, o ũcio wa kwagarara watho wakwa, o ũcio wa kwagarara watho wa Ngai, mũkaingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, mũkaingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, mũkaingĩra kĩgongona-inĩ kĩa masturbation, mũkaingĩra kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano, mũkagarara watho wa Ngai. Ngai aroiga mume mwĩthare, nĩ ekũmuohera. Ngai nĩ ũhete ihinda rĩngĩ rĩa kwĩrira. Ngai nĩ ũhete ihinda rĩngĩ rĩa kwĩrira. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ũhete ihinda rĩngĩ rĩa gũgũtungata. Ngai he athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ihinda rĩa kuohoka waganu-inĩ nĩgetha tũgũtungate. Bwana asifiwe sana. Na Ngai aroiga atĩrĩrĩ, na nĩ ngamatheria mathirwo nĩ ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka. Ĩĩ, nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno ma ũmaramari. Ngai tũrekere. Ndũgatũneane moko-inĩ ma thũ, ndũgatũneane moko-inĩ ma andũ arĩa aiti thakame, ndũgatũneane moko-inĩ ma ikundi iria itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ watho wa Ngai ona watho wa thirikari, ndũgatũneane ikundi-inĩ ona ũrĩkũ cia kwĩhia na kuna watho waku Ngai. Ndũkareke Mwathani twanangwo nĩ ngari barabara-inĩ, ndũkareke twanangwo nĩ mĩkora, ndũkareke twanangwo nĩ ikuũ cia mwaki, ndũkareke ciana citũ ithire, ndũkareke atumia aitũ mathire, ndũkareke athuri aitũ mathire. We wĩ Ngai. Nĩ njũĩ nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ ma gũkũiria ngoro, maũndũ mo maramari, maũndũ ma gũkũiria ngoro mo maramari me thĩinĩ mũno, no Ngai tũrekere. Ngai tũrekere. Ngai rekera ngoro ici, ndekera Mwathani, tondũ nĩ twĩkĩte maũndũ matangĩgũtĩithia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko maroiga, na nĩ ngamatheria mathirwo nĩ ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka, o ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka ndĩmohere, o ũcio wa kwagarara watho wakwa. Ĩĩ, nĩ twagararĩte watho waku Ngai, nĩ njagararĩte watho waku Mwathani, nĩ nyunĩte maathani maku 10. No tondũ woiga nĩ ũgũtuohera rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tuohere na weherie ironda ici irwarĩte anake na airĩtu, ici irwarĩte athuri na atumia, ici irwarĩte ciana nyinyi. Ngai nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ, twehererie ikuũ ici tondũ wĩ Ngai. Twehererie ikuũ ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, twehererie ikuũ ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We wĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa Sunday he airĩtu erĩ mokire kũnyona wabici ndarĩkia gĩthomo. Onao makĩnjĩra o ũguo, niĩ ndĩ mũtumia ũyũ, ndĩ mũthuri wa ũyũ, na niĩ ndĩ mũhiku, no ũyũ ti mũhiku. Ngĩmũria atĩ ndinanyita, niĩ nĩ ndĩ mũthuri, no ũyũ nĩwe mũthuri wakwa mwena-inĩ wa lesbianism, no nĩ ndĩ mũthuri ũrĩa tũciarĩte ciana nake na tũikaraga o nake na ndarĩ ũndũ ũĩ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, tondũ he waganu ũngĩ ũroraga ĩ, ũkenda kũmenya mũndũ ena mĩaka igana, wĩna mĩaka igana, akĩnjĩra ndĩna mĩaka 32. Nake mũthuri ũyũ wakwa ena mĩaka 33 tũtiganĩte ũguo. Na ũndũ ũyũ mawambĩrĩirie rĩ, ngĩenda kũmenya rũgano, ndĩramakire mũno. Mathomaga thukuru ĩmwe, maingĩrire thukuru ĩmwe form 1, magĩthiĩ college ĩmwe, university, magĩkĩhĩtũka, Ngai akĩmateithia. No warora ũkona andũ acio nĩma matirĩ na riri wa Ngai. Ona Sunday nĩ ndarĩrĩire Ngai mũno ndarĩkia gĩthomo ngĩũria Ngai, ai, you mean ĩno nĩyo generation ĩrĩa ũrenda gũthara? Nĩ ndetĩkia mũbango ũyũ nĩ waku. Nĩ ndetĩkia ũtungata ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ andeithie na agũteithie. Ndũkahingĩrĩrie. Hema ĩno nĩ ĩkũingĩrwo nĩ andũ aingĩ na nĩ ĩkumwo nĩ andũ aingĩ. Na woima ũgũkora gĩtĩ gĩaku nĩ gĩikarĩirwo. Woima ũgũkora gĩtĩ gĩaku nĩ gĩikarĩirwo. Na ũrĩa ũikarĩire ndegũkĩrĩria tondũ nĩ chance ĩyo ĩgwathaga. Ũngĩthiĩ kũndũ kwĩna ũhiki mũnene kana mathiko manene, ũheo gĩtĩ harĩa mbere na kwĩna andũ aingĩ makinyanĩte ũguo, me njangĩ, me hema-inĩ marũgamĩte, ũkĩrĩrie gĩtĩ kĩu ndagĩka igĩrĩ, atĩ wathiĩ bata ũcoke ũthiĩ ũikare ndagĩka 20 hau ũgũkora nĩ gĩikarĩirwo, na ndũngĩũka kuga gĩtĩ gĩkĩ kiuma gĩakwa. O ũguo ũtangĩaria mathiko-inĩ kana ũhiki-inĩ rĩ, thĩinĩ wa hema-inĩ ĩrĩa Ngai atwĩrĩte tũingĩre, wakora gĩtĩ gĩaku nĩ gĩikarĩre rĩ, ndũtige gũ complain. Akĩrĩ maandĩko na kũu nja rĩ, nĩa marahingĩrĩrio kuo. Githĩ gũtigũkorwo na kũhagarania kwa magego na kĩrĩro kĩingĩ. Ona kũrĩ marĩkiugaga na ta maka twahetwo fomu cia gũikarĩra haha mbere, ta maka ithuĩ nĩ twahetwo first priority, tũikarage kanitha-inĩ haha mbere, kĩgongona-inĩ haha mbere, tũgĩtĩĩa tũkiuma nja wa hema. Nĩ mũgũtaũkwo, Ngai nĩ ekũreka mũtaũkwo ũrĩa ndĩraria ũhoro wa hema. Niĩ ti niĩ ngũmũbundithia, no Roho Mũtheru wa Ngai nĩ ekũmũbundithia. Na ũkũmenya na maũndũ maku kĩũmbe, ndũkũmenya na maũndũ ma mũndũ ũngĩ. Ta reke ngwĩre, na ũthikĩrĩrie na ũigue, ndũkũmenya, ndũkũrutwo ũhoro wa kũingĩra thĩinĩ wa hema na mũndũ ũronire kana na mũndũ ũraiguire. We nĩwe Ngai ekũruta. Nĩ handũ very tricky. Niĩ nĩ niĩ Ngai ekũruta. Gĩtũmi kĩa andũ merwo maingĩre thĩinĩ wa hema, Ngai nĩwe ũgwĩthomithĩria andũ ake arĩa me thĩinĩ wa hema na arĩa me nja ya hema. Wakora gĩtĩ gĩaku nĩ gĩikarĩirwo kana kĩoywo nĩ mũndũ ũngĩ rĩ, ndũga complain. Ndũngĩ complain. Bwana asifiwe sana. Tondũ ariũ na arĩa ithe witũ, maũndũ maya twĩkĩte Ngai mo maramari, Ngai aroiga nĩ egũtuohera, ndũgĩtigane namo. Na reke ngwĩre, ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta andũ arĩa mendaga kũinamĩrĩrwo. Ona mũtungatĩri wothe ũrenda kũinamĩrĩrwo, agiaga Ngai na akagia kanitha. Atĩ ũthire kuona mũtungatĩri na arakũrora ũguo, ona ndarakwarĩria, ona ndarakũgeithia, na nĩwe ũthire kuona, ona ũgũgĩthũkia ngoro ũtangĩkĩhota kũmũhe thĩna waku. Gĩai na ngoro njega, ngoro yendete andũ othe nĩgetha tũkona muoyo. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa ũĩ nĩ wĩkĩte mo maramari, ĩra Ngai akuohere. Maũndũ marĩa njũĩ nĩ njĩkĩte mo maramari, Ngai njohera, tondũ wĩ Ngai. Andũ aya matingĩnjohera aya. Na niĩ ndingĩhoya mũrekera kũrĩ andũ, no hoire mũrekera kũrĩ Ngai. Na nĩyo yarĩ tofauti ya mũndũ ũgwĩtwo Daudi na Saũlũ. Saũlũ ahĩtia ateng'agĩra gwĩ Samueli, ũthome maandĩko wega. Nake Daudi ahĩtia athiaga maru-inĩ akera Ngai nĩ niĩ, nĩ niĩ, nĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Na othe maitĩrĩrio maguta nĩ mũndũ ũmwe. Thiri no ĩmwe tu, kũmenya we ũthiaga gũturĩria maruo wahĩtia. Tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia na mawaganu nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Ithuĩ tũrĩ andũ ehia, tũrĩ andũ aganu. Tũrĩ andũ mairĩtie Ngai ngoro. Tũrĩ andũ matekĩte maũndũ ma gũteithia Ngai. Tũrĩ andũ matagocithĩtie Ngai. Nĩ tũtũmĩte rĩtwa rĩa Ngai rĩcambe na rĩnyarario mũno. Ngai tũrekere no tuohere. Nĩgetha ikuũ ici ithenge. Ndaririkanio nĩ roho wa Ngai ũhoro wa airĩtu acio nderwo ona no harĩ angĩ wariganĩrwo mokire Sunday afternoon. Na wamarora ũira wa ma makĩgoca kĩgoco na nĩ mũthuri na mũtumia kuona atumia acio anga nĩ mendanĩte mũno nĩguo mokire kumbũra. Ngai witũ arotũteithia. Maũndũ maya mothe momaramari tigana namo. Maũndũ maya mothe momaramari tigana namo. Kei tũtigane namo. Na Ngai ũtũhotithie gũtigana namo. He handũ hakinyire Paũlũ akĩhoya ihoya rĩa ruo. Tingĩragia gwĩka wega. Ihoya rĩu rĩhutagia ngoro yakwa na meciria makwa. No ngekora ngĩka ũru. Ngai witũ nĩ atũteithie. Atĩ na nĩngamatheria mathirwo nĩ ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka, o ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka ndĩmohere, o ũcio wa kwagarara watho wakwa. Laini ya kenda, mathaa nĩ mathire. Narĩo rĩtwa rĩa itũũra rĩrĩ nĩ rĩgatũma ndũre ngenete, ugai ameni, ona rĩtũme ngathagwo ngĩkagĩrĩrwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ iria ikaigua ũhoro wa maũndũ mothe mega marĩa ndĩmekaga. Macoke maguoyohe makĩinainaga nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe mega na ũhoro wothe wa thayũ ũrĩa ndũmĩte woneke thĩinĩ warĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya. Twĩ mahoya-inĩ. Na ndakwĩra ndũkegerekanie na niĩ. Twĩ mahoya-inĩ thikũ ya mũgwanja. Nĩ ndatarire nginya Saturday na Sunday this time round. Na rĩrĩ, tũkĩregana na premature death. Tũkĩregana na ikuũ iria irĩ kuo. Na tũraregana na ikuũ na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ ikuũ ici irekereirio nĩ Ngai. Nĩ marakara ma Ngai nĩguo maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Tũraregana na ikuũ na rĩrĩ na njĩra ya gũcokerera Ngai. Tũthambio tũthere, tũthirwo nĩ mawĩhia maitũ na mawaganu maitũ, gĩkuũ nĩ gĩgũthenga. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga kwĩ Jesu Kristo mahoerwo mahone. Handũ ha kũhoerwo mahone makerwo nĩ woherwo mehia maku. Nĩ woherwo mehia maku. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ aromũrathima. Na Ngai ũyũ aromwenda mũno. Na Ngai ũyũ aromũtũria mũno. Na wega na ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩanyu. Na Ngai amũhũthĩre nginya na indo cianyu kũrũgama na wĩra wa Ngai. Ngai amũhũthĩre kũgũa maru-inĩ na kwĩnyihĩria Ngai. Na Ngai amwarĩrie. Ngai amwarĩrie na amũkuithie mũrigo wa wĩra ũrĩa wĩ mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai akũhingũre maitho, Ngai akũhingũre ngoro yaku, na Ngai akwarĩrie, na Ngai akũhũthĩre ũrĩa arenda gũkũhũthĩra. Kei tũhoe. Ngai mwega, nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia. Nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera ũtungata ũyũ. Ndiũtungataga ũrĩa wendaga. Ndiĩkaga o maũndũ mega moiki. No njĩkĩte maũndũ momaramari na maũndũ me magigi maitho-inĩ maku na maitho ma kĩgongona. No njĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia na matangĩgũtĩithia. Ndũkaneane moko-inĩ ma thũ. Ndũkaneane moko-inĩ ma oragani. Ndũkareke ndware ironda iria itahonagwo. Athuri aya nĩ mekĩte maũndũ me magigi. Atumia aya nĩ mekĩte maũndũ momaramari. Anake na airĩtu na ciana no makũhĩtĩirie Ngai. Ndũkareke mone ruo, ndũkareke mone thĩna, ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ andũ aya mũthamaki wa thamaki Ngai kĩgongona kĩa ma manyitwo nĩ ironda iria itarahonwo nĩ tondũ wa andũ kwaga gũkũigua na kũinamĩrĩra mĩhianano. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonoketie mweri ũcio ũmwe ũrorete gũthira. Nĩ ũhonoketie ngoro nyingĩ. Arĩa mahonokeire moko-inĩ maya makwa Ngai nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ tondũ wa atumia arĩa wahonokirie Sunday tũrĩ wabici nao. Nĩ thengio nĩ tondũ wa anake arĩa ũrahonokirie ira. Ndiroĩ nĩ gũthara ũrathara mĩoyo. Ndiroĩ nĩ kũrĩ na andũ mekĩte maũndũ ma gũkũiria ngoro megũka kĩgongona-inĩ. Ona niĩ ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai, no nĩ ndagũtĩĩa. Arĩa othe ũharĩrĩirie kwamũra, maamũre Ngai. Ndikũhingĩrĩria Mũjuda ona ũmwe kana Mũisiraeli, tondũ nĩwe ũthurĩte kũmatheria na kũmaamũra. Jehova, he ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũhotanĩre wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ mũritũ, no nĩ waku. Nĩwe ũhũthagia, na rĩrĩa waritũha nowe wendaga ũritũhe. Nĩgetha ndikae kwĩgũtha gĩthũri kana kwĩona. Ũkoragwo arĩ o ũrutani waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanengera na ndungata na ngombo cia wĩra waku arĩa marahunjia online a kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Jehova, arĩa mararuta wĩra ũyũ, ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndamekĩrĩra apostolic cover ĩrĩa ĩtangĩtuĩkanĩka nĩ Caitani. Ona arĩa maroimagara mĩciĩ-inĩ ona arĩa marahunjia mawabici-inĩ, ndametĩria anointing na ndametĩria apostolic cover. Ndĩtaũkĩkaga nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Aingĩ aitũ no kũmĩgweta tũmĩgwetaga, no tũtitaũkagwo nĩyo. Thengio nĩ thiri ya wĩra waku. Jehova mũthamaki wa thamaki, marĩithie no magitĩre. Ayo othe merutanĩirie mũno kũhunjia online a kĩgongona gĩa Theophilus, ndũkareke magerere ruo-inĩ ta rũrĩa ndanagerera. Ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa ma magerere thĩna-inĩ ta ũrĩa ndanagerera. Ndũkareke mandũkie ruo-inĩ. Ndũkanareke mandũkie igenyo-inĩ. Ndũkanareke mandũkie gũcambio-inĩ. Marũgamie wega makoragwo marĩ ũira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ wĩ Ngai, ndamahitha na ndametĩria rũirigo rwega handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia. Naguo wĩra ũyũ mararuta, ndetia mũraika ũrĩa ũrũaga mbara cia rĩera-inĩ amarũĩrĩre na amahotanĩre na amahithe mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ kũrĩ andũ arĩa waragĩria nĩ tondũ wa kũrũgama na wĩra waku financially. Arĩa marĩ aitũ, hũthĩra o. Hũthĩra o Ngai. Hũthĩra o arĩa marĩ aitũ tondũ wĩ Ngai. Tũtikwenda tũrute wĩra waku tarĩ gũkombithio tũrakombithio indo nĩ Afilisti na Akalidei. Reke tũhũthĩre indo iria ciĩ citũ na andũ arĩa marĩ aitũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndaria ũgitĩri mwega thĩinĩ wa andũ aku. Tũgitĩre Ngai no tũrũĩrĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ndaria gĩkeno kĩa ũhonokio thĩinĩ wa andũ aku. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara. Rĩrĩa tũrahoya nĩ harĩ ũndũ wa magegania ũrekĩka. Mahoya maitũ matithiraga ĩndĩ mathiaga o ta mwaki ũrĩ kĩgongona-inĩ mbere ya Ngai. Ũratũũra ũrũĩrĩirie athuri a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra ũrũĩrĩirie atumia a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra ũrũĩrĩirie anake a kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ, tũũra ũrũĩrĩire airĩtu a kĩgongona gĩkĩ. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa ciana cia tũhĩĩ, ciana cia tũirĩtu, ũrotũũra ũmarũĩrĩire. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church na ĩrĩa ĩ rungu rwa Bishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel Wakuria maragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wetano. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtiĩ maconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtiĩ gũconorithia wĩra waku, tũtiĩ gũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ wa ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitane hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo, tũkĩmũhoya twĩtĩkĩtie na mana roho. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩre tha nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũthaitha tu, twagũthaitha tu, rebashikarabayande musekarabayande, tũiguĩre tha mawaganu twaneka, mawĩhia twaneka, oyo Ngai twanĩinamĩrĩra rebashekarabayande. Diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria, marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo, twamaharagania rĩu na mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkĩmũgoca. Atĩ rĩu nĩmenyete ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ, etagwo Jehova mũnene wa ita, ũrĩa wĩtũkanairie na kĩotagwo, atĩ ngumo na ũgacira ũcokerera. Nake Bishop John Gĩthĩrĩ atũihũrĩre kiugo gĩtheru kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenya rĩrĩa igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie, Jesu witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesu witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite, Athamaki maigue. Arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Yahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twaragia ũhoro wayo ya gatũrũme nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aedomu thikĩrĩriai na mũigue, ũũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka.